Gũkũ nĩ matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kũrĩa tũracemania na amwe a andũ arĩa magunĩkĩte na ũteithio kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, arĩa magũrĩirwo ngari cia gũthũkũmaga nacio, macini cia gũthoya mbaũ cia power saw, ithĩi cia gũthĩa mũtu nginyagia bithi mathukuru-inĩ. Tũcemanĩtie na ũmwe wa andũ acio thoko-inĩ ya Ng'araria na agatuonia mũtokaya wake mũthemba wa pickup ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩu gĩa Kahenya Foundation thutha wake gũtiganĩria gĩbarũa gĩa kondakta wa ngari cia ũkui wa matatũ, akiuga nĩ ateithĩkĩte mũno amu nĩ ahotete kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre, agathomithia ciana ciake thukuru cia secondary, college oroho akahota kwandĩkana. Mahinda marĩa kũrarĩ na Covid nĩ ndateithĩkire mũno tondũ ngari ĩyo ndagũrire nĩyo yahotaga kuonera ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Ndutaga wĩra wa avocado, ndatwaraga makorobia Nairobi, na nĩ ndahotire kũrũgamĩra mũciĩ wakwa na ngĩhota kũũrũgamia wega. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndikoretwo ngĩandĩkwo tondũ nĩ hotete kwĩyandĩka na ngakorwo ngĩhota kwandĩka ona andũ angĩ. Ningĩ tũcerete mũciĩ-inĩ kwa mũthuri ũngĩ ũrĩa aratũtacũkia ikinya gwa ikinya ũrĩa ateithĩrĩirio kũgũra macini ya gwatũra mbaũ ya power saw na mũthithũ wa mbeca iria ahonokagia akĩambĩrĩria kũgũra gacaũ kamwe twĩrĩ ĩndĩ rĩu ena makĩria ma ng'ombe cia gũkama kenda ona ĩmwe ĩciarĩte gacaũ tũrĩ o mĩhang'o-inĩ ya kuoya mbica kuo. Nĩ ndaihũririe proposal ĩgĩthiĩ Nairobi na ngĩtĩkĩrwo kũheo power saw. Ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie nayo mũthingi hĩndĩ ĩyo 2010. Nĩ ngoretwo thiĩte wega na ngĩcoka ngĩcenjia wĩra ngĩthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ wa kũrĩma ng'ombe. Nĩ ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ wa ng'ombe kahinda kanene na wendia wa irio wa ng'ombe. Aratwĩra atungatĩte ng'ombe ciake cia iria na oro mũthenya nĩ akamaga makĩria ma rita 85 agatwara ndĩri, ũrĩmi ũrĩa ũmũhotithĩtie kũrũgamia mũciĩ wake na akandĩka andũ angĩ a wĩra. Ndambĩrĩirie wĩra ũyũ wa ng'ombe na ng'ombe ĩmwe, ngĩgũra ng'ombe ĩmwe ĩna mbegũ na gacaũ. Rĩu nĩcio ciũkĩte igĩciaranaga tondũ wĩra wa power saw waiga athũkũmaga 2000 kana 1500, rĩu ũgoka ũkagũra irio ũgacoka gũciona mbia mũico wa mweri. Thaa ici ndĩrakama rita kuma 85 nĩ tondũ ng'ombe ithiaga ĩno yagĩa mbegũ ĩgoka ĩtinĩtie ĩkĩnyihĩtie ĩngĩ nayo ĩkaingĩra hau ĩkongerera ratio ya iria. Nginya ũkorwo ndũngĩhota wĩ ika, no nginya ũkorwo ta rĩu nĩ tũrutaga wĩra na mũtumia na mwanake ũngĩ ũmwe, arabu rĩu na kwĩna angĩ rĩu ũheaga gĩbarũa kĩa wiki kĩa gũtua mahuti. Oho nduka-inĩ cia Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩu tũcemanĩtie na mũthuri ũngĩ ũrĩa onake wateithirio na kũgũrĩrwo gĩthĩi gĩa gũthĩa mũtu, nake aratũtarĩria nĩ ahũrirwo njeki mũno amu nĩ ahotete kũgacĩrithia mũtũrĩre wake, agathomithia ciana ciake na ningĩ akahota kũhe gĩbarũa andũ erĩ ona gũtuĩka marĩhi ma igũrũ ma hinya wa thitima na ningĩ wagi wa mbeca cia gũthĩa nĩcio mũhĩnga mũnene. Nĩ ĩrathomithia ciana, nĩ ĩndũgamĩrĩire tiga thitima ĩ goro, thitima no challenge ya wĩra ũyũ. Tondũ ũngĩaga kũruta wĩra na njĩra ya kĩhoto wĩcirie atĩ mbeca cia gĩthĩi ũkuoya weke maũndũ maku nĩ wahara. Tũthondekanaga kandarathi, ũkahe mũndũ kĩbarũa ũmũthĩ, rũciũ ũkamũhe, wĩra wanyiha biũ ngerutĩra. Okorwo ndĩrathiĩ handũ ngatiga mũndũ, ĩ tondũ gũtirĩ wĩra rĩu. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio makĩria ma mĩaka 15 mĩhĩtũku na nĩ gĩteithĩrĩirie makĩria ma ciana 600 iria ciumĩte mĩciĩ ya ũkĩa gũthoma cukuru cia secondary na gũthiĩ college ona nginyagia universities. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.